Good. Thank you. Hoge thina mbere na kwirorera Inoro TV haria hothe uri geithika rucine. Na ngatho cia mwanya kuri andu aria othe mahotire guka kuria All Colours Stadium kuria kaunti ya Nyandarua. Inoro FM tugikongwira miaka 16 ni muonanirie wendo muingi muno na wa mwanya uria mwendete ceceni ya Inoro FM na ceceni Inoro TV naguo ngatho cia mwanya kuri muingi uria weyumiririe ona kuri atongoria Nyandarua aria mwekinyirie igongona-ini ritu ni ria thakarire muno ona weroreire wi mucie utahotire guka Nyandarua thengio muno ni njui birthday ngi no goka thina mbere na kunyitirira ceceni ciciere Inoro TV na Inoro FM. Reke tuigire Kiambu bu ni igwikite no anga ndiri na mwitiki cia Kiambu kama gwaka ngethe ndangiaria citherane we mwiroreri utekumuteithiriria na ciuria undu mwe na mawoni no muthi ni akawaru kairia yengi ithondeketwo ningi ndingiaria cia Kiambu itari na mundu wa guthurwo kuma Kiambu mundu muthure ni muingi nari na uigirereki wa kwaria ndeto tondu ena mandate kana ena hinya wa muingi niwe wetagwo mutongoria ndungiaria ndeto cia itura tari na mundu wa guthurwo ti wa guthukio uyu ni wandu magokira rucine tene makara raini makoga uyu niwe turenda uyu niwe tuguthura ari ta mutongoria witu magacoka marikia gwithura atongoria acio makaingira thiini wa bunge ya county makauga twarora ari angi othe tukuona uyu gwitwo Ikonya wa Mwaniki niwe wagirwo korwo ari mutongoria witu wa aria aingi thiini wa bunge ya county agagitongoria agitwarithia uhoro mwaka ugathira wa keri ukambiriria wa keri uthiangite ningi mbue koigwo iondu igoka Kiambu majabu haya makauga aca Ikonya ambe ukiririe kiugite niwe tukiri nake guku studio na direct ni uteti wa bu ya Kiambu. Mheshimiwa Ikonya geithika na karibu sana. Mwega kama ugorote. Inoro TV ni kwega muno. Thank you muno na David mucokirie ngatho ndu wa kukihigia na birthday ya miaka 69 yake igwo kuria karo wakiri horo munene. Kwari horo munene. Kwari majabu. Onoko mutima akinya miaka yako yo kibandi. Tutigia hiri. Matigia hiri ni muthiete wega. Neguo. Thank you muno. Kiambu kuhana atia? Kiambu ndi kwega. Ngai ni atwikite wega tutukiri oro kuo. Mathira makiri kuo no maria mathira ma kawaida. Maria andu othe makigeragera. Matagaga. No tuthiete oro wega. Na gwĩcia gwenda kwambĩrĩria tabarĩra na kwamba gũtũma ndũmĩrĩri yako ya macakaya tondu he mũrata wakwa wĩtagwo Mheshimiwa Hezron akũrĩa arĩa vai hakwaria mwanya na family yakwa na bunge ya Kiambu na thirikari ya Kiambu ĩratongoragio nĩ Ferdinand Waititu baba yao tondu nĩ araruzire mamu wao tumurehere ndũmĩrĩri ya macakaya tumwĩre yumĩrĩrie ona andũ arĩa angĩ othe makwĩrĩirwo tumere Ngai enao na nĩ akũmanyitirĩra. Pole sana mutongoria wa kũrĩa rĩa fai Mheshimiwa Hezron mwangi wa gacui niguo niki giathie na mbere Kiambu gwatuika Ikonya ndegũikarĩra gĩtĩ Kiambu ati Ikonya akonywo wa mbere ngwĩre ati hingũra gwakinyira mahinda ma gukorwo ati nĩ gũkorwo na gĩthurano ndiari gĩthurano kĩu koguo nĩ rambĩte ngakĩeheria na njuge ati nĩ gwĩkagwo maũndũ matatanyĩtwo we he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ collateral damage andu makenda gukinyira mundu nje makona hihi kama unwe muhuthu niwe njira iria huthu ya kwenda gwika ati gukinya handu hana makoga twambe tuguthi uyu tutume ndumiriri kuri uria na gwicire riu kiu nikio yarifeti yakwa badrinjera gukwira ati nie na njira ya wihokeku munene muno nĩ ndutĩire bunge ya Kiambu wĩra na wĩhokeku na wendo munene muno na ngaruta wĩra wakwa na njĩra njega na rĩu koguo maũndũ marĩkĩte gũthira na tũgũtigana namo na njuge niĩ ndĩna thayũ tondũ ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ atĩ he gĩtĩ ndaheirwo nĩ andũ a Kiambu taũni kĩra tene mũno na makĩka wĩra warĩ mwega mũno na nĩ macokagĩria ngatho o ingo na mweke ona rĩu thaa ici ndamũcokeria ngatho na ndĩmere niĩ nĩ ngũmarutĩra wĩra ũrĩa maheire na njĩra wĩhokeku mũno na tũtanarĩkia nĩ gũkwĩra maũndũ marĩa tũreka Kiambu ma bata mũno nĩguo nĩ tũgũka harĩ maũndũ macio no woiga nĩ ũrarutĩte wĩra mũnene na wĩra wa bata mũno kũrĩ bunge ya county wa mbere nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ wĩra wa mũtongoria wa andũ arĩa aingĩ kana leader of majority wa mbere wĩra waku nĩ kũrũgamĩrĩra thirikari thĩinĩ wa bunge na nĩ ngwĩra hingo yothe ndĩraikarire thirikari ndĩrĩ ya lose motion yona ĩmwe na ndĩrĩ ya lose bill ona ĩmwe na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩoka kĩrehetwo kiumĩte kwa executive gĩoke bunge gĩa thirikari kĩrĩ kĩagwa kĩ moko-inĩ makwa koguo njuge
hari kurora wira wa mutongoria wa rĩngi ucio niguo wira wake maundu mangĩ mothe no kurĩria kururagiria kerwo ati nĩ ũngĩtũteteire nĩ njĩkirio but wira ũrĩa agũ no kwa kiruta nĩ ũcio wa kũrũgamĩrĩra thirikari thĩinĩ wa mbunge ucio nĩ wira ndarutire na njĩra thengio bona Ikonya he thitango wagĩthitangirwo nacio nĩgetha igĩkĩarĩrĩrio harĩa magĩkinya nĩ gũikia kura wacoka waiga atĩrĩrĩ we wĩ collateral damage nĩ mũndũ ũngĩ ũrorotetwo kana ũrongoreirio no nyende ũtheri hau makĩria no ũcio ũrongoreirio na thitango ici wathitirwo nacio itari atia wambere thitango ici cia films allegation twathire andũ njĩkora andũ makiuga atĩrĩ atĩ mũndũ mũthuri akarũgama akaiga atĩ niĩ ndagũrĩire andũ t-shirt cia yellow hingo ĩrĩa deputy president yokĩte kũrĩa Karuri maũndũ matarĩ na njĩra maũndũ baseless maũndũ matarĩ na mũthia kana kĩambĩrĩria kũrĩ maũndũ baseless na njuge atĩrĩrĩ nĩ gũkoretwo na attempts cia kwenda kudestabilize thirikari ya governor waitũ gĩtũmĩrwo nĩ andũ mena kũnja makĩenda kũingĩra mbunge ĩgakorwo ĩratũmĩka nĩyo kĩharo ikia bara icio na koguo gũkagĩa na andũ meja marenda kudestabilize thirikari magatũmĩra mbunge nĩgetha makinyire governor ũrĩa wĩkuo na njuge atĩ maũndũ mau nĩ tũkĩrira namo in terms of wa mbere kĩndũ kĩa bata mũno nĩ atĩ ithuothe twĩ kũ mbunge ĩyo na nĩ tũgũikaranga twĩna mĩaka ĩngĩ ĩtatũ gũthiĩ na koguo nĩ meciria makwa makoragwo me ti gũthiĩ na mbere na bara meciria makwa makoragwo me nĩ atĩ tũngĩcokanĩrĩria nĩ atĩ tũngĩaria no ngorwo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakĩrĩ part ya collateral damage no nĩ wendi wakwa ngĩkorwo atĩrĩrĩ ndingĩenda ũndũ ũcio ũkĩre hau rĩu tũrorete atĩ nje gwĩ speaker no ndĩraigua atĩ angaki nĩ koguo nĩ ndingĩenda ũhoro ũcio ũkĩre hau tũngĩenda andũ maikare thĩ marie tondũ wĩra ũrĩa twatũmirwo nĩ andũ a Kiambu matiatũtũmĩte bara mendaga tũkorwo tũnyitanĩte twĩ kĩndũ kĩmwe tũmarutĩre wĩra haya ndũngĩenda ũndũ ũcio ũkĩre hau tondũ ũngĩkĩra hau kũngĩthiĩ atĩa nĩ thirikari tũrathũkia reke ngwĩre hingo ciothe waigua andũ me bara-inĩ matikorwo makĩruta wĩra andũ anakora atĩ andũ nĩ mambia kũbicana nĩ mambia kũruta wĩra nĩ mambia gwĩka atĩa na reke ngwĩre ũndũ ũmwe no ũru mũno gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ mwathurirwo mũke mũrute wĩra mwacoka muoka mwamba mwaiga wĩra kando mwaingĩra bara-inĩ tũkũruta ũyũ tũgwĩka ũũ gwĩcio ũguo tiguo andũ a Kiambu mangĩenda na niĩ hoya rĩakwa nĩ atĩ tũngĩtĩkĩra ithuothe tũke tũikare thĩ tũnyitanire twambie kwaria ũhoro wa Wanjikũ wa Kiambu na maũndũ marĩa twamwĩrĩire twambie kwaria ũhoro wa mbeca cia Kiambu ũrĩa tũgũcitũmĩra tũikare thĩ na twĩna gavana mwega wĩtaga andũ akamera mbeca iria twĩnacio nĩ ici ona mũtarĩ mũrakinya role thĩ ya oversight kana mbeca nĩ iratũmĩrwo wega kana itiratũmĩrwo wega ambai mũke tũgae mbeca irĩkũ ici twĩrie atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ andũ aitũ marabatara tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo oversight kana wĩra ũmwe ũhetwo wa mbunge nĩ oversight na niĩ njugaga kĩndũ kĩrĩa gĩbata mũno nĩ oversight na objectivity tiga gweterera mũndũ eke mahĩtia ũmũhũre ũkai mwarĩrĩrie nĩgetha mũthiĩ thabarĩ ĩmwe mwĩ kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ marĩ notion ĩyo ya atĩ oversight nĩ bara atĩ kũrĩa kũiguĩka ta kũrarũo between governor na MCAs watuĩka atĩ nĩ MCAs mararuta wĩra wao oversight but I think andũ hingo ĩrĩa mararanĩria na magathiĩ thabarĩ ĩmwe nĩ ndĩciragia ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa mwega makĩria thitango yaku ya mũico rĩ nĩgetha twehere ndeto-inĩ ĩno rĩ yarĩ atĩ we die hard supporter wa governor Ferdinand Waititũ rĩrĩ governor arekũĩrwo maũndũ matiganĩte ma ungumania rĩu wega nĩ atĩ no iga atĩ nĩ gwĩkũĩrwo koguo ti ũndũ substantiated koguo ti ũndũ ũtuĩkĩte nĩguo na njuge atĩrĩrĩ tũtiĩrĩtwo kana mũingĩ wa andũ atũtũmire tũke tũkarũe na nyambe ngwĩre ũndũ ũngĩ indo ciumaga kwĩ yo indo cia kaunti mũndũ ũrĩa ũkoragwo nacio nĩ governor na koguo nĩ wega rĩrĩ ũmenye hingo ĩrĩa watũmwo nĩ andũ aku ũgethe ndũngĩthiĩ bara mũndũ athiaga nĩgetha ũrutithanie wĩra na mũndũ ũrĩa wĩho tondũ ũcio nĩwe wĩho mahinda mau nĩgetha andũ aku mateithĩke koguo nĩ ndingĩkorwo na bara nake ona angĩhĩtia ndũngĩmũrũnga ndĩmũrũngaga mũno na nĩtwaragia maũndũ maingĩ mũno na ngamwĩra haha tũnjĩka ũũ nĩguo tũngĩka na tũgacenjia tũkaregera njĩra ĩngĩ haya wa mũico waiguire atĩa gwatuĩka nĩ weherio gĩtĩ-inĩ kĩa majority leader na kĩama gĩgĩtĩkĩra ndireke kwĩra ũndũ ũmwe niĩ okorwo he andũ matarĩ thĩna andũ arĩa easy niĩ wa mbere ndĩ thayũ mũingĩ mũno na ngwĩra ũndũ ũmwe niĩ ndĩrĩ andũ metĩkĩtie atĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi gĩa gũtũma wĩkĩke na niĩ ndĩrĩ andũ metĩkĩtie tondũ niĩ nĩ njũĩ kũrĩa thiaga nĩ kũndũ kũnene mũno na ndĩna thabarĩ nene mũno ya gũthiĩ na ndĩna feature nene mũno na niĩ nĩ njũĩ Ngai no akwehererie ũndũ ũmwe nĩgetha akũhingũrĩre reke ngũhe example hingo ĩrĩa akorwo na wĩra ũcio ndĩrakoragwo maita maingĩ mũno ndĩ mbunge njĩgeria kũruta wĩra ũcio kahinda kau kanini itarĩ ho nĩ ngoretwo atĩrĩrĩ atĩ macinani wĩra ũkĩrutwo rĩu ndĩrakorwo kuo ĩna ngagera mahinda maingĩ mũno tondũ gwe for example tũkorwo tũgĩthondeka barabara ya Kiambu kilomita 3 ciĩ kũu he matawa tũrekĩra thĩ ndĩguo na kĩ rĩu ngakora atĩrĩrĩ nĩ ndĩrekora rĩu kũu nĩ njokete rĩu macinani wega tondũ ũcio nĩguo kangenia mũno makĩria gwĩciria rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na thĩna tondũ wĩra ũrĩa ndahetwo nĩ andũ a Kiambu maũndũ maya mangĩ nĩ Ngai wathire akĩnjiguĩra tha na rĩu koguo reke tuge mũtongoria mwega nĩ mũtongoria ũrĩa ũheaga andũ arĩa angĩ mweke na niĩ wa mbere nĩ ndĩracokeria ngatho acio marathurirwo na nĩ ndĩramasupport 100%. Ũngĩtara atĩa
uyu roire gite kiu njimwira atiriri etikire kunyitania andu mbunge ya Kiambu wira wake munene ukorwo Bwana Gachara mena mundu gwitwo wa Karema who is now the whip na nini ya wira wa munene ni gucokaniria andu a Kiambu wira wa munene ni gucokaniria mbunge ya Kiambu tutige bara tuinjire wira-ini kora tukaru kuorotereirio governor na speaker speaker ni wendere igwa riu ciake ukarokerwo angaru ucio nigetha riu naguo kuma hau ati gucoka gwithio kwi governor but akegwire nditukugeria kwaria na andu tugerie kwaranĩria na members acio turore maundu maria marero ndionete petition iyo na niguthii ndimione na kuguo ninguhota gukorwo ndina in a better position ya kwaria horo wayo twarikia kwaria twandarikia kumiona no ingimoria na ingihoya MCA za Kiambu bara ndigututeithia bara ndituteithia tuikare the tucire twaranirie tumenye Kiambu tukumutwarithia mbere atia wira wa MCA ni uriku MCA mawira matatu one representation kurugamirira andu aria kiria gatumaga mundu athuro ni tondu ariri andu othe aria makoragwo ku wodi yaku matinjo kire bunge magituma mundu umwe ucio ni wira uria wa mbere akorwo naguo wa ku represent andu acio bunge na nikio riri mundu wa guthurite angikorwo no ndu arenda uguo we niwe atumagira nigetha thio kaigwo ucio ni undu wa mbere wa keri ni kindu gitagwo oversight ni kurora riri indo iria thirikari ihetwo ciratumika atia ni iratumika wega farafara yero kilomita 3 ithondekwo ni ithondekirwo mbeca iria cireru itumike ni iratumikire iyo itagwo oversight wa gatatu ni registration guthondeka mawatho na bunge ya Kiambu no njuge ati ni marutite wira munene muno na ni ngumacokeria ngatho wa guthondeka mawatho ma gutigira ati thirikari ya Kiambu ni yarugama tukoretwo tugithondeka kindu gitagwo the Health Act the Health Act ni guteithia Kiambu muno tondu rikana one of the problems tukoretwo nacio cia mathibitarĩ ni ati mbere tutirai na bodi turaga gukorwo bodi cia gukora thibitarĩ tondu gutirai na watho no riu tuthondekete watho the other problem ikoretwo na uhoro wa mathibitarĩ ni gukorwo atiriri ati mbeca iria cithondekagwo thibitarĩ kana mbeca iria ciumaga thibitarĩ hingo andu mariha na meka maundu maria mothe meka thibitarĩ na thibitarĩ yona mbeca icio kawaida mutaratara wa kawaida wa thirikari ciothe cia matura kana iria ciothe cia Kenya mbeca icio ciagwo igacokio treasury ya kana igathia akaunti-ini ya county igacoka igathia treasury igathia kuria mbeca iria igithiaga koguo for example thibitarĩ ijara kugura dawa umuthi ijara kugura dawa umuthi igutumira process ya requisition process nene kundu iguthita mweri umwe mieri iri mbeca igacoka ku thibitarĩ na mbeca cia NHIF kwa kurimburswo in time na tura national government through national council of governors maranirie na national government nigetha mbeca cia NHIF riria we wathi wathondekwo na kandi thibitarĩ igacokerio mbeca icio narua nigetha kahota gwika maundu ma rikuguo ndigukoretwo na problem iyo na nikio turathondekire watho ati mbeca iria ciothe ithondekagwo thibitarĩ ni mekugia na account yao nigetha menda kugura dawa makaguraga hingo ĩrĩa ĩbatie kugurwo dawa na gutikagĩage na dirisha kugura dawa tondu rikana tukijira twakoria kwina thirĩ wa million 74 na twambire kuriha rĩu kuguo tukoretwo tugerie gũteng'erania na deficit iyo no the best way ni thibitarĩ igakorwo na mbia ciayo na mbeca iria ciathũkũmwo kũu kana mbeca iria cioneka kũu maũndũ-inĩ maria matumagĩrwo arĩa mahũrirwo mbica arĩa mekire atia mbeca icio igaikara kũu thibitarĩ na thĩrĩyo ucio niguo ona makaunti maria mangĩ maroka kuona ũrĩa tũrathondekire watho ũcio rĩu koguo rĩreciria nĩ gũkũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mwega wĩgiĩ mathibitarĩ good tareke nguhe mweke itaheaga andu oro uguo kwa ndagĩka ta ĩmwe uguo ikonya ũngĩrwo wĩrahĩre ũndũ ũrĩa ũrekire na ũrateithirie andũ a Kiambu ũrĩ ta majority leader hinda rĩu ũrarĩ majority leader ũngiuga nĩ ũrĩkũ wa mbere njuge uhoro wa guthondeka mawatho ni ngoretwo ngiparticipate uhoro wa guthondeka mawatho muno including watho cia ndakwira uhoro wa health bill na ki ngakorwo ati ni ndahota gucokereria ndu gukorwo tugithondeka mawatho maria marugamitie thirikari ya Kiambu na tondu thirikari ni kiumbe kia watho na gutiri ndu ingiika wi nja ya watho koguo nigetha umehe hinya wa kuruta wira kana nigetha hote kuruta wira uria wothe kuretwo kirutwo nginya ground ici no nginya kungiragire na wira wa kuruta guthondeka mawatho marumu na ni ndigirire tuthondekete mawatho maije makiria ma 10 marumu ma gutigana twatwarithia Kiambu na maundu maria mothe tondu turagia ndi majority leader ndiragia uhoro wa Kiambu town hingo ndiragia uhoro wa Kiambu county koguo mawatho maria tuthondekete mawatho makiria ma 10 niguo twambitie na uhoro wa njohi twambitie na uhoro wa health mawatho maiji tuthondekete ucio ndu ngutura ndirahire good punguza mizigo na iroka na wewe MCA na inyue mwena hinya mwingi muno handu haha tondu ni inyue mukuhitukia undu uyu kana muregane naguo punguza mizigo na iratongorio ni Third Way Alliance wewe gukorwo mwena uriku yes gukorwo mwena uriku ta MCA wa Kiambu Township ndĩreciria atĩrĩrĩ niĩ njuge ũhoro wa referendum kũrĩ niĩ nĩ ũkoragwo necessary
bũrũri nĩ batiĩ gũcoka wĩyũria ciũria cigana ũna tondũ he maũndũ hihi twekire matarĩ mega no nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ timing ya referendum nayo ĩ bata mũno tondũ haha andũ arĩa mararia ũhoro wa referendum o mũndũ araria gucĩtie na hake thikiririe weekend ĩno yothe ngaigua maũndũ maingĩ mũno njaigua MCA maigua nĩ gũkũreduce warora wenda wodi nayo koiga ĩno nĩ ngabinga tondũ nĩ kũra wodi nĩ irareduce wakora atumia nao makiuga twĩno tũtinge support tondũ gĩtĩ gĩa atumia nĩ kĩrehera wakora MPs nao bara support based on nĩkĩ mbunge ĩro naho senators nao makaigua maraimerio makaiga matigo support ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ tũrabatara referendum wa mbere ĩtatongoretio nĩ ateti that is number one tũgĩe na agenda ĩrapushwo nĩ raia hatarĩ na ateti nĩgetha interest ciao ciambe ciehere number two ngeciria atĩrĩrĩ timing ĩno nĩ ti njega na niĩ ndĩ support a referendum no ĩno ya okoti nĩ ndigũ support yeri gwire hakwa nĩ ndigũ support tondũ ndamĩrora nda analyze maũndũ marĩa ĩna moĩ ngona hena maũndũ maingĩ kungĩtie matagũtũteithia kana matarĩ necessary at this point in time no nĩ ndĩra support Kenyans mapunguzĩrwo mũrigo na ngwamba gwĩciria atĩrĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa tũgũtwara mbeca nyingĩ mashinani twambe tuyurie ũhoro wa iria twĩna cio kana tũracimanage wega twambe tũmanage ci wega nĩgetha tume gĩkĩro kĩu tũhote gũthiĩ gĩa kũrehe ingĩ makĩria nĩguo haya thengio mũno mũndũ gwĩtwo Wambui wa Gĩthũra iria ndatũhũmũke arauga geithia ikonya mũno no mũria atĩrĩrĩ haro icio aragweta ciumaga kũ na o mũndũ tiga nominated ciumaga kũ na o mũndũ tiga nominated MCAs mathurirwo na kura nĩ mũingĩ Peace Love and Harmony nĩ ĩrendeka thĩinĩ wa Kiambu County Assembly Wambui nĩ mũrata wakwa na nĩndakena kũigua atĩ aiga Peace Love and Harmony nĩ ĩrendeka ĩyo nĩyo tũgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩa nĩguo thengio he mũndũ ũmwe ndĩrenda tũhũmũke he mũthuri ũmwe waheire karũgano ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ wandĩkĩtwo wĩra wa kũhata na mũndũ ũcio o rũcinĩ rĩ nĩ arokaga kũhata mahuti marĩa maitĩkaga kuma mũtĩ-inĩ ũcio no nĩ anegenaga mũno mũndũ ũcio wahataga akuo nĩ rĩu ningĩ gĩko nĩ gĩacoka gũtinda ngĩhata akĩra mwene atĩrĩrĩ tũteme mũtĩ ũyũ mwene akĩmũria tũraũtema nĩkĩ tondũ mũtĩ ũyũ nĩ ũranogia mũno ngĩhata nogaga mũno o ndahata mahuti ningĩ magacoka koguo mwene akĩmwĩra oya ithanwa tũteme mũtĩ nĩ gwacokire gwĩthia atĩa ngũkũrekeria hau ngũkwĩra kaũndũ kamwe tũtũgĩthitiha ciunagwo rũkomo kĩmenya kamenya kunda maĩ